Leo ona ndiwe kuhana ate tondu anga ni koru wananga makiria tondu waganu ndwe wambagiriria na kugacoka oka guku ithi no yuguo waganu wambagia from the west nigetha riu ugacoka ningi ukahurutwo riu tukaukora kundu kuriku guku tukaukora guku riu ri ndiraigua kwina mundu wena kesi igoti-ini ena cira igoti-ini na ni cira wa paternity ni cira wa paternity ni kuga atia ni cira wa kuga atiriri ne ciarite mwana handu wanyita na akamurega akamukana ti kumurega ni amukanite agakana riu reke nguteithie ngwire DNA ekirwo America ekirwo South Africa nyamu ici citagwo DNA ekirwo Brazil na ndiraigua ni rekirwo Kenya no kwera imbire negative so yasem ogo kiguothe mabururi macio mothe DNA ya mundu ucio na kana kagura tuka ndia ciarite iroka 99.5 na inakuja hivyo mena cira munene muno tondu ni mundu ukiri na indo na ni mundu mutongu no ni mundu mwaganu wanyita riu ri Neraiga benera ririkana andu aria koretwo nao kwa ihinda riria koretwo ho wanyita na maririkana no ucio raiga na mwana wake ndaramuririkana haja wai muona anywhere in this life by the way muona maica-ini make riu ni gucokete ugagituirio cira ugagituirio uria kungituika ati ndararirikana kana uti handu arugamate macemania ni cira munene muno atire handu mari matungana na ni mamatire handu mari macemania no mutumia uyu ni ohete nda kanda eno na kana gagaciarwo na agakire riu paternity riu arenda gataranirio thiini wa ciana ciake kana kau riu kiuria ni how kai gutakire koru riu ni kubaya sana riu kaza ni koru riu mundu ni amenyerere na reke ngure mundu ni hurukagire nyumba waikara hau na mutumia waku ona tara kurora uru ri we ugacimayo kana ugathie toro ugathie toro we cimayo kapo cimayo no mwaragirie wega ai horo ria ndiende kuigua horo cio watuirio ri ewa ndaru ka tukuheanira ka tugucoka tuige atia itondi kwega ndoire ukiuria kinene ni how agikorwo ni magwatire kuroneka matire macemania matire mona na handu ona ha na ndio saka utuike ati mwana athimo DNA rauma 99.9 ni gake riu ri eke ngwire muthako uria uthakitwo nyina wa mwana uyu ri ni onire mundurume uyu na akiona ni amwenda anyita ona ni amwenda ri we erora akiona atiriri ndari handu angikinyira kirathi kia mundu uriku mundu uyu kia mundu uria no ni mutumia onake wina mahinya make tunyamu twake here and there na ni arakenda riu atukania indo ciana cia mundu tondu ni mundu mutongu muno kuria Brazil riu kuna tuika atiriri she hired somebody riu agetha gekwire ba agetha muiritu ungi wanyita aseduce mundurume uriku ukinyite ikiro-ini cia mundurume uria uthaka aseduce mundurume uriku uria mundurume uyu grupu-ini ya arume ya hiki aria akoragwo nao agetha one of them amuseduce na agikiambiriria riu uhoro ucio wa ukimuseduce amuseduce tondu makire grupu-ini iyo and it reached to an extent when mathie riu na githiru kiwi ugwikena andu ni magikenaga na wagiciria no ugikerure waikerura ugacoka ugeciria uhuthire matharaita and the man was using the things the matharaitas gutigirira ati ndanohithania ndanohithania ndanagwatio mirimu nonanagwo kwa njia ya ngono tumaundu twa muthemba ucio koguo ni ahuthirire kindu gitagwo ugitiri ugarume meragwo mahuthire makarega akihuthira no riu ri thina wa riri disposal ya kindu gitagwo hinya wake wa undurume wanyita riu kuratuika atiriri handu ha dispose ri arekire wa mo dispose re onake ati agikunja wega agikia bagi ati na nikuratuika ati hinya ucio ati no ikaraga mathaa 72 ni magitereke ngwire ni riu ndakona riu atiriri not deserved well. You cannot survive. Ati who told you? Yes, who told you? Have to deserve. Let me tell you,
You just talk. You have to preserve because you are talking from the Samara point of view. Yes. You just talk. My DB knowledge. Wali horo wa githomo kia DB. Guteithie ngwire. Ande mathaa 72. Gukuratuika. Hinya ucio uigitwo wega ri. Ni gusurvive mathaa 72. Yes. Leo nacio ndo akibatara mathaa 72. Aca. Tondu mwetereri ni etereire. Akirio irie ahura makitaimu hau. Leo. Ekoru. Ndirorire nyamu ina. Mauna macio ma Brazil we. Ndirorire nyamu ina haha ikigeria gwethwo ikanikire ira nyamu ndo irakwire netagwo Sudan. Kana netagwo atia? Yes. Ikirete kwa moko iguru. Yenyewe. Ikigeria kororo kana hari undu ingiteithika nigetha ndigatuike this thing. Itwarigie ruciaro na mbere. Ikarega na ikarega. Hau no ri turakinya. Turorete hau. Urikira goko na mundu ona atakwaririo kwa moko iguru. Hapana. No. Akuria niki wakiuga no niki uruga no. Yes. Koru, leo ni koru pio ri rende guthukite ruo nanga makiria. Kata let me tell you one thing. Ugakorwo kirite haria hakunjunja rukonjo-ine ndwene njoine ha. Wa mukiria thimu wiro ni urendekana igoti-ini. Ara mundu ucio ri. Gariguo. Anu nyina ngari ndangikuohera. Ona kungithia ona ungikanira mite iguru. Ndangikuohera. Hindi yo ri. Ona mundu mwere nake ri. Ona matakihanaine na ucio. Wacoka by the way na no amenya magoti-ini macio twarane tu ni tutwaragwo. Wagatwarwo ri. Ona wakaroko na no arora mwene ri nyina ri. Nduri handu mucemanĩtie. Nduri handu muri muonana in this life. Yes. These things are happening now. By the way, andu aya mundu araigua ati wina kanyamu ameitaga middle class riu you need to be very careful. Na andu aya ni tondu taru kwina mundu aigua karugano kau twahenaga kuria Brazil oiga na by the way. Very simple. Yes. Icio tukarenga na maita meri. Tukarenga na maita meri nake. Icio indo ciake. Na ungikorwo na andu ta atatu kana ana ri makuoheirie ri. No coke korwo gwaku wina ciana ta igiri ri. Na ithe ndukona nyingi cia nja nicio ikuria utonga ngukira icio urumeire muno cia guku nyumba. Yes. Iguko ikire indo ciaku. You guys need to take care by the way. Anu wega tucanurage arume. Tugacanuraga arume tondu ni kuri arume ingi muno maragwa mitego-ini yo mundu atekumenya. Ugekora ni uguire mutego-ini ucio. Wewe wa kanitha we wa haria mbere ona ndwendaga maundu macio. Na ugacoka tu Saitani agaguikiria mutego. Ugacoka kuma ura uma hau ukiuga mini munyonge. Uconokete muno. Munyonge mwenye dhambi. Mungu naomba tu unisamehe. Sikuwa nafikiria itafika hapo. Andu othe no makunjohera no Ngai ndakuhoya unjohere. Ngai ndakuhoya unjohere. Uninire giconoko. Ni ura wonete. Ni ura wonete na ni utuko ucio mwe. Ukona kiundu by the way kuata bathi. Yes, na hindi ona nduri kindu uranyuite. Aca no iguaga andu guku na town meragwo ati ni mabuataga mundu. Ugathii ukamurutira mbia. Urecia ni arume igana meketwo guo. Kwanja ya kanitha. Taithue twaguko tu very careful. Very careful. Very careful. Tondu mundu ni uka hau uguo. Awikirie kanyamu. And you follow her like a goat that's going to slaughter. To slaughter house. And then you are slaughtered. Yes. And you look at them and you say, I've never seen you in my life. But why you can't? Then the judge orders for the DNA. Kama 99.9. Atiriri. Waga thimithania na ici ingĩ ciaku ingĩ cia nyũmba irakiuma 98. Karaima 99. Na we nduri wacemania na nyina oguo. No ni urona nginya ko kana Kenya ni muhana-ine. Akiri kana ona iria ciaku cie nyumba. Akiri gaku. Rĩu mundu ni ekwenda by the way hitha indo iria ciake cia bata piu. Tondu kindu gitagwo hinya wa ndũrũme nĩ kindu kia bata muno. Wagwo ukihitha rĩu proper. Kegwo kuhithwo ũrĩa kuhithwo piu. Kegwĩra. Let me tell you one. These things. Maundu ma andu macokaga magatukora. No ithio makoraga. No ithio matucemanagia namo. Wakiroka jete na kaundu kaya ari tie ndona tariko kangorete. Tondu riu he mundu wi hau uguo amũingĩ hau na maundu maria atinda agĩthiretania ati na mija ni ndie ndamuona ati ena mwana wakwa ati ni arenda apukipu ndie ndamuona nyina ndire ndamuona ngarika kungithia ati oguo we aya ndokoriga akarora twaritie ka Brazil.
Rĩu tũkũhana nyamũ ĩretagwo Sudan. Amenya andũ arĩ mũndũ waigua ũguo tũkiuga ũguo akamenya akambĩrĩria kũhũrĩra ndagĩtarĩ wake kũmũria we no ũhote he kaũndũ ndaigua handũ no ũhote reke ngwĩre andũ maroneka me capable rĩ ugakoragwo ati we no hoti na ina tunyamuhia ndea no iyaga mbia gwa thirikari cia thirikari contract kan county ya to contract ni county o wina tunyamu twega nduratwarithia matakaya mwega wimenyerere uko wi mwaganu yes be very careful ndukagane wi muriu ndukagerie no karoga migoti ni urigagwo rugano ru rumako ona kana wi soba uririkane yes time for reckoning is on the way hinda ulicemania na maundu wa maroro na ndakwira waganu wambagia nako nako niko wambagia kata tano ithu tutangire na ndawa icio cia kwaragiria tukariria mundu ta zero na ni kwaria kana ukamugeithia kumugeithia tu agakuma thutha aithi tiguo mugathi ATM mukaruta mbeca nake kana bengi ugathi ukamurutira mbeca ukaheana nginya gitumi gia urute mbeca ici na akuria kahe undu ungi ukwendaga ukakwira atire igoro ino no ainekereria ka account kage acoka riu ari kwenda kuringuka aringuka ri akambia kuga ni aiwo maundu macio gutiari guku utangire guku macio ni muga maroka riu na I'm telling you memeri-ini matire kuraihu memeri-ini no urikira uigue mundu guku akiuga hapana hakuna sio mimi hakuna kitu kama hiyo watu DNA ikirwo thibitari ciothe nene ibaro ciothe utire kundu ibaro tatwarite twake tugathie tugathimwo konega twi 96 gaka ri 99.9 gakware gaka ri nani na ndoto wa muona na higo kire aletia ni apukipu ya mweri ate mbeca entertainment ngiri magana meri umugurire mutakaya wa milioni 2 na ndakwentainire we na yo kana ti entertainment we ndakwentainire ali arenda nginya nyumba mugurire nyumba era gani amurora oguo ri mwirake oguo ri akurora withi gucomoka aria murango-ini wa igoti ri ukaigua kwira utarijua jiji utarijua jiji ukahurira mamu wanyu kaya thire ndura gandiraga wa baba no korwo ni thire wa baba uri ugakinyirio ziarwa tigo guo riu makiria maya cukaga guku andu maticuragia nduritwo ni hinya wa undurume riu uriguaga ndukwenda kuhinya hinya wa undurume Daktari Mansin ena teknolojia njeru biu oi mama odo ngai atumenyerere muno na twike arore boys out tondu boys out riu ri ni mutharikire ni mutharikire ndari kindu riu ndari hari ayuko mahali alikuanga hayuko sasa ni kubaya sana mundu ni amenyerere na menyerere migendere yake mithire yake menyerera tondu mavio mundu utari wona ni ari korona mwana waku na ni mwana waku we uciarite na murugama na igoti-ini DNA na thakame ĩrĩa ĩracera thĩinĩ wa mwana ũcio ciuge ciothe nĩ ciaku na irĩkoragwo ci ciaku no mũndũ ũyũ ndũrĩ wamuona na maitho maku mũndũ ũyũ mũtirĩ mwaranĩria nake mũndũ ũyũ ndũrĩ wamũigua handũ no igoro riauga kana riauga wewe na mtoto yake utaona Samte Makuni hapo ndipo unakaa chini unasikia watu wakisema sisi tunaona tu kama ile story yake na kupata mtoto na yule mama ni kama ilimpeleka kwa depression kutoka wakati huo ongea kina watu etikani thire kamera ngoire na ithatha turaria uhoro wa thinacara ni mitambo-ini ya kameme kayo ka mwigini gituma Simon nina nigetoka tukihumuka Atha ukimenyithio ni Penta Mabati guoka ni kugita nyumba tigirira wahuthira Penta Mabati.